Itũũra-inĩ rĩa Ndiara wadi-inĩ ya Ng'araria gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara nĩkuo kĩganda gĩkĩ kĩa makorobia gĩakĩtwo. Gavana wa Murang'a Irũngũ Kang'ata na ũrĩa ũkĩhingũrĩte augĩte gĩgũkorwo na ũguni mũnene kũrĩ arĩmi a makorobia. Thĩinĩ wa Mount Kenya tondũ iganda ciothe iria cikoragwo kuo nĩ cia andũ kĩũmbe. Gĩkĩ nĩ gĩa kaũntĩ no kaũntĩ ya Murang'a ĩkũhe arĩmi o ta ũrĩa factory ya iria twaheire arĩmi ona ĩno tũrugire tũkũhe union ya arĩmi ya avocado wa Murang'a. Nake mũmbunge wa Gũthukio Sabina Wanjirũ nĩ atarĩte arĩmi a makorobia bata wa kũnyitanaga na kũingĩra thothaitĩ-inĩ ithenya-inĩ rĩa kwendagia makorobia mũndũ arĩ kĩũmbe. Mũno makĩria tũngĩongerera twararamie tũgĩe na kĩndũ gĩtagwo value addition nĩguo itunda rĩoka ongorwo rĩtikinyĩte rĩa gũthiĩ export no rĩthondekwo maguta rĩu nĩ kuga mũrĩmi arĩkoragwo na mbeca nyingĩ mũno. Encourage arĩmi arĩa maraingĩra cooperatives itunda rĩao rĩragũrwo na mbeca njega. Kwĩ kũndũ ndĩrena gũkũ Mathioya ndĩrigwo maragũrĩrwo kiro ciringi 60 no wendia wĩ woika wĩ mũndũ kĩũmbe rendia ciringi 13. Koguo nĩ wega andũ maingĩre thĩinĩ wa cooperatives manyitane nĩguo mateithĩrĩrio nĩ thirikari ya county. Murang'a nĩyo namba ĩmwe bũrũri ũyũ gũ produce avocado na kũhingũra gwa kĩganda gĩkĩ kũmaanisha bei ya avocado nĩ kwambata. Mũrĩmi one mbeca nyingĩ tondũ nĩ mĩtambo ĩgũka ĩkongerera value nĩgetha avocado ĩgĩthiĩ kũu kũngĩ andũ magateithĩka. Arĩmi maugĩte rĩu marĩ na mwĩhoko atĩ ũrĩmi ũyũ nĩ ũkũgacĩra makĩria, amwe ao magĩtarĩria ũrĩa mahĩtũkagĩra ihinda iritũ ta nginya wizi wa makorobia. Mrefu, wizi wa matunda mashambani imekuwa changamoto kubwa sana hivi kwamba wakulima ni kama wamefika mahali wanaona sasa ni kama wataachana hii mambo ya ukulima wa parachichi. Watu wanaitwa broker walikuwa wanatuharibia bei kabisa ya avocado kwa sababu wanakuja kwa mkulima wanamdanganya, wananunua kwa bei ya chini, halafu wakipeleka kwa kiwanda kama hii wananunua kwa bei ya juu. Ngĩribotera Inooro TV kuma Ng'araria Kandara kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.